Asante sana. Reboro hodakaga kwenye nyandu. Naona uko rwega ni kuririkania mundu riri. Ti ona warathimo tiga gwitira andu. Ndondo ithena ni ati ona tetheire mundu thikũ ici andu ni mona atũrametĩra. Thina ni hau. Ni thina ni githimire. Githimi kia guti githimi kia mwitio. Atiri zo thina na githiti hau. Guti githimi kia mwitio. Bio tondu ringira ati kwambiriria ogwe kare. Riu hano mundu akwagigitia. Thina ni riri. Gwe mundu renda gukuingiria haria makoragwo. Ya gutonyia hau. Na ringi ona niho magikaraga thi na kirathi giake. Na cora wake. Ukwenda gutonya no wahaikia ritho ri. Ukona we ndungitonya ha. You don't belong there. Yes. And the guy sing Metea wa mwere. Metea wa mwere. Nini. Na wende kuona wona atiriri. How were do tonya do giganira hau. We kondo thia ona ukaigua ati nduri secure. Yes. We kondo thia by the ona kaigua hi acha taru we kondo ngigutwara ichumu ingina guku gatundu. Ona turi undu gugu turi nduguri. Nie ngakwiraga ndie handu ha muthuri ri. Muthuri acha. Nani gaikwa. Mutega mwiri ni watu. Cia guthira. Moyo wa Jesu ni gwa gutura. Na ndio gutoya tukajua budha. Ana ngiro kaigua atiriri handu hau. Even the talk itself. Yes. Ona we around them. No anyita. Nduri sawa na nduri safe. No anyita. Na no kwa mundu agikwira tondu ithimi cia mwite ona guo ri. Ni cia kiri atia. Nisia ingihire muno. Izikeingiha muno. Na umenye atiri we wina muturire waku no ri ungienda guikara. Ona ukigura ngari ukaigua andu mariga ati ndakigurire ngia twitire. Ngangihuteka riu. Narahuteka. No ni ikara kimenyaga atiriri. Moico ni muoyo wa Jesu. Muti wa mwere no watu. Ni watu. Ero we no gwikenia wekenia. Yes. Ukaigua magiuga atiriri. Ure nigetha umenyenie maundu ma thino makoo me faniri. Wandu wa kugura ngari te ori ona tika bangira kiguria kanini mbeca icio ingihea thini. Madre moyo kwa Ngai. Arora children's home. Na mwete tu atwetera guku. Yes. Athiriri. Tathikireria. Ndia kaundu kanjikiraga hinya muno. Muno makiria ndiengeka maundu makwa. Hindi mweri Kristo hakuye kwa bori. Ni hari mutumia witagwo Mary Magdalene. No anyita? Yes. Okire na maguta mari magoro muno. Muno maguta mari magoro. Manungi wega. Magoro muno. Agitereria Jesu magoro. Agicoka akimuhura na njuire ciake tondu njuire ciake ciari thaka muno. Niguo. Judas ri. Na tumundu tungi hau ri. Tukitana thio tukambia kwira na atiriri maguta macio andu angieka oguo andu muhikio ciake agiathambia Kristo na maguru ri. Ona thikaba ma vio tungianegerwo maguta inde Judas. Na Jesu nake akigua. Jesu naigwira and he retorted. Yes. Na akimakoma. Akimero ni kwa arahandiria ngi. Arahandiria thabari yakwa ya muico. Niguo. Tigana inake. No Judas gutwikaga atiri na mandiko-ini. Niugaga niwe wari muigi kigina no ndi ahuta. He was not accountable. Yes. Mathabu mekwo wega niguo. Yari. Na meria manyita ni atano. Kama mono sakari dato. Ay. Adiriri. Kumatere gutura goguo. Gutura gatia. Uguo. Gutura goguo. Atiriri. Ngai niwe mugai wa maundu mothe. Wanyitha. Yes. Ngai niwe mugai wa maundu mothe. Na ngari iria thaka muno na nene muno na iria njega biu ri. No anyita? Yes. Itithiaga na hoia ngoma. Aca. Ithiaga ona andu aria Ngai ombite na akamarathima nacio. No anyita? Yes. No riu andu aitu ri thina o ni umwe ni mari gathina makorwo menako na matiuragia ora wi kuria kuraihu. Aca. Ni wona we wi hau we marona we ni we riu mambagiri maroraga na maitho meri. Wambatia nyumba ri ukaigua atiriri ona ni atumakitie nyumba ya Ngai ni wona haria kinyete na ngarakira na ndina rugama. Yake yakwa na mwaka umwe. Na mariga ndeje na kanitha hau. Na kanitha yo ni wathiaga. Na ta imagine kwaja ni ndathite ngiharambe ko by the arutire 15,000.
muthire ngiri 15 nyumba ĩno yake nĩ wothi ngiri 15. imagine na ngetha nyumba ya milioni 20 nyumba ya milioni 20 na kanitha wa Ngai uri o hau ndandu hambe yake ri aithe ndangirambire gwaka nyumba ya Ngai kayombetwo no moyo wa Jesu no wa gutura icio nicio ithimi cia guku thi nicio ithimi cia ngi cia thi guku thi cia guku thi ati we urakoma handu hega ni andu maraguthima we hau na muriganitie reke nguteithie ngwire no kahoyaga muno ndukanake handu raigua kia giki ni gia kanitha magikambiriria gwaka mbere yaku we ni ukamba guikara muno tangite weterie mabe mariki kanitha ni ikaraga kanitha no nginya nderirwo ati mostly kaingĩ kanitha thiaga ithurano ithatu ona reke nguteithie ngwire na wenda kumenya ri ni wona haria thigari ciakire irugama ici nyitaga ngari cia parastato haria toro nduthikwa na kugwetaniha no ndirai ndukite au ndiraikia maitho ikĩ andũ mahiũke kũmenya ona ũtaugĩte nĩ ũhoro wa kĩrĩ ndiraikĩtie ritho hau ndĩrauga haya na nĩ macokereire ũguo nĩguo kanitha ĩthiaga ũngĩigua gwĩthima nayo ũgũtũra mũkomboro na woka waka warĩkia mbere yao ona nĩo merana andũ maigaga ũcio tũraiguire etagwo atĩa atĩ ithe wa Jaden o ũrĩa wakũra gwa Kameme ũcio no nginya akorwo nĩ Devoska arokire arakana kanitha nĩ wona hau handå mbeciria horo wa Ngai nake icio kwanja nĩwe mũhete kĩa kĩu na nĩwe mũhete nginya indo icio ciothe nĩ cia gwaka nacio imagine akamba kũrĩkia kanitha akamba kũrĩkia nyũmba yake handa rĩkia nyũmba ya Ngai ni atũmakĩtie mũno hatirĩrĩ tareke ngũteithie ngwĩre ngũteithie ngwĩre nĩwona ũngĩrara nja wĩikĩirio indo nja Ngai agũkoma o gwake o kũrĩa akoragwo noguo gũkorwo no kũrara nayo inũke gũkũnwo nĩ ĩyo na ngwĩrage atĩrĩrĩ nĩ ona kuu mũranjakĩra rĩ niĩ ndigaikara gũkoma kũ ndigaikara gũkoma kũ inyuĩ nĩ ihoro mũreka atĩa mũraka na hekarũ ĩrĩa theru na njega na njagĩrĩru nĩ ngoro ya mũndũ nĩguo ti building no rĩu andũ aitũ rĩ andũ aitũ nĩ oru makumithie kĩndũ gĩgwĩtwo building mwĩtĩo wa mwĩrĩ ũngĩramakaga ta imagine mabiũ niĩ nangĩ makaga biũ ena ngari ya milioni mũgwanja ĩrakinya ũguo bara ũguo rami ona kĩrĩa rĩmenya Ngai nĩ Ngai Ngai ndakwe ngari ya milioni mũgwanja ũmũheage ngiri 3 ona ngĩroire milioni 2 atwarekana athamwĩthĩte mũgeni wa gĩtĩ atwaire ngiri 20 atĩrĩrĩ nĩ ũkoragwo na ngari ta ĩyo na ndũrĩ mbia true na ndũrĩ mbeca no wĩ nayo ĩgũgĩikara hau na githĩ to nginya gũteithia gũthiĩ nayo na ũrĩthiaga nayo nĩ ũrimĩraga nayo nĩgetha ningĩ ũgagĩetha nĩgetha ndũgaikare ũtarĩ kĩndũ rĩ no andũ ũthiĩ na mbere na gũgĩetha andũ aitũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ nĩwona okorwo kĩaya gĩaku hau kanitha-inĩ kanitha wambĩrĩirio gwakwa andũ aitũ metĩkĩtie andũ aguo gwaka kanitha ĩtarĩ ndĩku okorwo ti ũguo wambĩrĩrie gwaka mũkarĩkanĩria nao ũguo ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ cira wao wambĩrĩria gwaka no ndũkarĩkie mbere itũ wanyita na nĩ makiraga makauga nĩ maugaga onire arĩkirie gwaka mbaithe mũthuri ũcio na ndaikarire ndaninire mĩaka 3 kũrĩkia gwaka mbere ya kanitha tamaka nĩ kũrĩkia gwaka mbere ya kanitha methikĩtie wagu atĩ wambe ũikare hau wethere nginya kanitha ĩke atĩa arĩkie gwakwo kanitha rĩkie gwakwo wanyita no kaingĩ na kaingĩ na kĩrĩa gĩtũmaga wone kanitha igĩthiĩ cirũrĩ nĩ tondũ gwa kũgocera Ngai rĩ gũtirĩ kwaga wanyita tene ahoyagĩrwo rungu rwa mĩtĩ na Ngai akaiganĩra nĩ ahoyagĩrwo manyũmba-inĩ mangĩ na Ngai akaiganĩra no ahoyagĩrwo nginya nĩ akũrinwo nĩ hĩndĩ marambĩrĩrie gwaka kanitha na no maramũhoyagĩra nja na Ngai ageka atĩa akaiganĩra wanyita na ndũngĩnyita andũ mĩmero atĩ nĩgetha mũrĩkie kanitha mũrĩkie nyũmba ya Ngai wanyita we nawe rĩ ona Ngai angĩgĩona wĩ mũndũ ũtarĩ na wĩcirio mwega wambĩte ona in fact ta imagine nĩ arĩte nginya Daudi akamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ndĩrenda gũgwakĩra handũ wanyita Ngai akamwĩra we tiga maũndũ macio wĩ namo we
Ni ndurajakira no ni tondu ra insist ri ne kagirwo ni your son wanyita aikorwa ri na bata muno na uikaro ngai ri aikorwa ri na ihenya riu inene agerire Daudi ona ndirari agamuri ati agamuri ona nduire ndarite nja ni nyumu tari mwamenya daragaja eyo mutari mwega ndia mutari mwamenya mujakira handu andu ithu ni mathukite muno ati taru ati utwikite ati kata kia gia gukiriganitie na kanitha you see kiriganitie na kanitha na kana kia gia kanitha kanitha wambiriria gwaka utwike no wambiriria gwaka we ukirugamie nyumba yaku hau na urikie ma ukicoka hurugio ni mwathani kana urware andu acio maigaga no akiona ni ndu wa gwaka kana ambire gwaka mucio wake wa thi no gutiri undu by the way umaga ngai na igoti arawona goguo na meri oigare kaigirirwo akona nyumba ya mwathani ikimerererwo ni nyeki o thimiti ukigurwo giitwo hau akona nyumba ya ngai no ni muthanga uramerererwo ni miti na ta imagine kwanja muthuri ucio by the way mamilioni macio mothe angira arahuthirire ikone nyumba ya ngai na ndirabatara milioni icio ciothe na ndangi na ithiru ndangi kirio ho na ngai ucio ramuhete na ithe twangira kimuheire ingi no wagira kana ngai aragira ndangimikoma miaka emwiteo na mwiyambarario na mwiyagurio acio ndaitu anige akarore ya njega ya ngai gwire ngoro ya mundu atheriri andu ni mendairio guoya muno na gitiribo kiraya muthuri especially horo wingi miako yo ya kanitha-ini ri nie ne njuya na mundu wanendia kia ni ayoka ngejani unie Simoni haria ndirenda gwaka ri njethera mundu agurire ngimuria niki kija giki ni kiragurwo ni kanitha na nio marenda gwika atia gwaka marenda gwaka na riu tondu niona ndirethagathaga gwaka ri na tondu ni maita mahiga ri na ni njui kanitha ni tikagwo na miaka 10 gikarika ri ni mekunjoha and we sold it we sold it. And you ate the commission. I ate the 3%. I'm a man of 3%. You cannot just take. That is not a car. Ni tondu kanitha ngituika ni ambiriria gwaka we no nginya thi na pesi yayo kurigana na andu aitu warigia mbere mongirwara ma urware tu hanini utuke nurathie kana uraka mutino oi mai enyitithanagio ni indo cia thi no ni indo cia thi ni ngai urwagira indo ciake by the way, oni erari test yake. Ngai ramugire test hau. Darake guire kegerio. Tigara regirwo maguru. Arekirie gwaka nyumba mbere arekirie yake ya guikara mbere ateithiririe tondu ari no hoti ateithiririe kurikia nyumba ya ngai ti mbere ateithiririe wiragwo mbere yake mbere ya wake nyumba ya ngai agoro ti andu magaiga ni mwitio na mwiyongoruria na mwiyono na kwinona ondangihe ngai gitio ararikirie nyumba yake by the way na kegerio giake kirari kiumu na were kengwire unginyite ko rware kana uringe thi uringitie nyumba iyo kana mwana wako kana mutumia kana baba wanyu kana mamu wanyu na ligana nduri wa kanitha ucio you don't belong to that church we are muriganitie nao na ACK na AID na marakire mu right ya wake nyumba ya ngai Gakwire ruparo rutago mwite wa mwiriri maundu maingi muno rungikuruta no no wega kuriga kurikeririkana uguo turakiuga ni watuhu after all in the end witira andu kwinona let me tell you reke ngwire ngai ne atubire na njira ya mwanya muno na njega na ni ngenagia ngai eno hoti wa kuhe nginya thini kiria giothe enakio tondu indo ciothe ni ciake niguo wanyita indo ciothe ni ciake no kiria gituma wone kwina andu amwe magite na angi makagia ri ni tondu wa riri tondu ngai nake ri ni atwahire na agitutigira kindu gitagwo kirathimo wanyita agitutigira kindu gitagwo kirathimo na kirathimo ugiraga kuma kwi mundu uri ungi tondu tugaga atiriri service to humanity
is service to God. Oh yes. Manyita. Ngai no arukie makunia ta macio ronire thirikari ikeneana na guku. No hoti wa kumaikurukia. Manyita. Yes. No ende wathie ukitendaga we mari. You also attract the blessings of the Lord. Yes. Iria cie guku iguru. Iria cie guku iguru. Manyita. Iria cie guku iguru. Nikio wona twina andu amwe agi na aria angi mena cio. Nigetha riri we okoya kiria wina kio no hoti waku ugatwarira uria no anyita kana ukamwikira ona ugathondeka ko wiri gitari ona no utiriti mundu by the way utari no hoti wa gukuriha okorwo wi wakiri umuciri utari no mucio utari no hoti wa gukuriha okorwo wi dereva ni ugukua mundu utari no hoti wa gukuriha no anyita toko ni kwa mundu amathagia irathimo ndugeciri ati tari ati kurutira kambuni ino wira ati kirathimo. It's not. Na ndaruta ngirolaga mathaa makuingira na makuinuka. It's not. Ono gukorwo cine kambuni igikwira wiki uinuke. Oke mathaa maria makwagiriire. Yes. No anyita. Ukite haha nigetha kiheo kiu Ngai akuhete ri ukihuthire wone kirio kuona na kio kiu giguteithie kumatha kirathimo. Ukimatha kirathimo haha by the way ndukahenio ni mundu. Aza. Ndukahenio ni mundu. Kirathimo ra matharu kuma warikia gwika maya mothe ri. What else do you do? Uyu urarihiro tondu ni wira uraruta nigetha ukarihwo. No ino ngituruga service to humanity. Exactly. Ni ati ugiwikaga. Handu rekondo ukaga gweterera marihi. Exactly. Ugeka undu no gethiira. Kwaja gwakwa njatenda we manenda zako ri. Especially no hone hakiuthagirwo muno ni atumia. Bagana guku mathi kirathimo. Asante sana. Hauwe muno kia kura nyungu ti horo koragwo wi wa itheru ni githomo kio kinene muno ona kio kiria mundu aheagwo na mburi yake nini na atime tamboine athiri ara marari ko kahinda bakarari ho marari ega muno rego uthuri ucio araiga atiriri ati nie ni ndoka riu purity tucoka no yes na twana twitu ucoke ruru-ini rwakwa leo purity ni mutumia wake leo ni mutumia no handu akinye thago gatagati-ini ri akioyo ni marikia tinga tha ici gikoragwo ku ici wonaga cikoragwo na kiria ukarora kuguru kuona kuguru by the way ku kwenyewe gugakuhingica yes tiguo ukambiriria kukua kama pwagusi na pwagusi kaya na problem akinyete ugo ena muthecera wa iji thathatu urona marundu agikinyukia agacoka agekira macicio maria mairu na acoka rutha ukona macicio mairu mekumbirite mbutu cia inji igiri hithitwo hau ritho ni ria inene ritagwo maco ya ngururi ndukuona keni na kio ri tikiria tukiendaga kia mbembe no ya nyagithigo ndu akiona agacoka akorwo magego ni ma white meigite wega muthuri mebangite wa muingeritho ugacoka ukona ona sawa githuri giake tige kinene na tiga kanini oya no oya marikia Jwere wenye hutetie ciande na tigenda hindi yo na tiaguogetie extension ni yake ni natural hair atireke kuyoro agake kuhea ndeto ucio riu niwe urari uhoro wake araria ndeto ucio akauga ni garaiga atiriri riu atiri undu ungitanganja nie ndacoka no nie ni nyumite kuria kwa marikia tondu riu marikia uyu ri riu ni aroragire nyungu na ni ndaiga ki wendo wake wike atia ukinyi uthiri oguo ukweta nyungu yo na athuri marari ho kabereri na atumia marari ho ri ta makani maretikiraga mundu no ugacoka by the way ukaira kwaja tigo oguo by the way ugekora by the way no acokio muci tondu kaingĩ na kaingĩ athuri acio rĩngĩ nĩ gũkoragwo nĩ kũrutwo mũndũ arutwo gwake ona kũrĩa icagi-inĩ niĩ ndanona andũ makĩrutwo no kaiguaga ndanatwarwo kũraihu aca okorwo nĩ wa harĩa hetagwo kĩrĩa rĩ kũrĩa Gatanga kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa maĩ matakagwo gwĩtagwo atĩa kũrĩa Gatanga Ndaka-inĩ no akũu Ndaka-inĩ tamaka karutwo Ndaka-inĩ nĩ morie kamũrehe Gatanga taũni wanyita na nĩ arainukaga gatia kũinuka hĩndĩ o rĩu nake wa mũikia ritho by the way ũkona ena mũndũ wonete we mũndũ mwega aeru wanyita amatakinyaga mageo na kĩrĩa na mũkinya wa mũtĩ
urahuthira brush toothbrush urahuthira toothbrush nake mundu hihi agikoretwo akiruta wira haria Thika tauni riu akaigua athambia toro nginya Kandara athoroka atiga gwake auma wira ararutagira Gatanga tauni nĩkuo ararutagira akainũka ndaka-inĩ wanyita no rĩu arĩrutaga wĩra Gatanga tauni akainũka Kandara nĩ marikia onete era marikia yes by the way na mwana no nĩinyuĩ mũkaiga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩte basically nĩ ũrĩte kĩmũtugo na mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ no kĩmaitho-rĩ mũndũ ũcio eraini nĩ ũrĩte no esawa tondũ rĩu mũndũ ũrĩa nake-rĩ nĩ ndagũtarĩria ũrĩa hana andũ a makoo marĩ araihu na ti araihu mũno nĩ tiguo nĩ mũraihu etagwo makamo wa makamo kiungo cha makamo agacoka nĩ imagine by the way nĩ aragwĩkĩrĩra kĩratũ kĩna mũkanya wa kĩrĩa wa inji 6 na nĩ arahota gũthiĩ nakĩo nĩrahota gũthiĩ nakĩo njuĩrĩ nĩ natural ĩgwĩrĩire gũkũ ciande we angĩcoka basi ekĩre atuĩke nĩ ekĩra jeans atuĩke aharũkia jeans wega amĩharũkie na acoke aharũkie gatopu aharũkie wega kĩrĩa gĩtigaraga haha tu ũkonaga ndarĩ na nda ndarĩ na nda no gata kanini kĩhau kĩa nda hanini tu o kanini tu ũkwagũthiĩ Kandara nĩkĩ igua mũthuri ũcio athiaga Kandara arutaga wĩra Gatanga andũ ainũke goke ndaka-inĩ Kandara tauni nĩho akomborete mũndũ mwerũ atahangĩte kĩndũ kuma Gatanga Brown ndahangĩte kĩndũ na nĩ mwerũ ndahakaga makeup ndarĩ na makeup aca na iromo ciake nĩ iria ndune ona itahangĩtwo rangi nĩ ndune atĩrĩrĩ rĩu ũcio akĩrĩ marikia rĩu ũcio atangĩũraga nyũngũ tangĩgĩcoka ndaka-inĩ ũhũragwo nĩho ndaka-inĩ na kũigua maĩ makĩruruma macani-inĩ ikara harĩa gacarage akomborete broti harĩa yakĩombe broti yakĩombe nĩwe akomborete niĩ nĩnyonete nakona nginya magĩcoka biũ mũthuri arorĩte gwaka mĩaka 6 years kana 10 na agathiĩ na kũrĩa akagĩa mwana na agakora kwĩna ciana ingĩ ciarĩ kwĩ 2 akagĩa na kwĩna ciana ingĩ no akongerera gake akahũra kũ mĩaka 8 marikia nake after 8 years rĩ akoraga nyũngũ rĩu gakĩaria na athuri tondũ ũngĩgĩcoka onokorwo nĩ gwaku ndũngĩcoka ũguo na warĩirio nĩ nginya thoguo ũkĩmera we ũkĩrĩa ngoro ya mũndũ nĩwe mwĩraga maũndũ marĩa mangĩtũma ume gwake rĩu mũkũrũ ũcio waku wĩtagwo Purity matũraga hau na baba wanyu baba wanyu mũmagĩrĩria ikaratu Ngai no ageka ũndũ rĩmwe maitũ na githĩ ndũkĩnjiarĩte baba na ũgaciara maitũ guo hau na ũgacoka ũkongerera mamu wanyu na ũgacoka ningĩ ũkongerera brother ũyũ wa kĩũrire na nĩ amakagia na nĩwe nĩ ũthiaga rĩrĩa akuona aciari aku no ndũngĩmwarĩria no ndũngĩingĩra kũu tondũ aciari aku makĩte hau kando makĩrĩ o hau akĩrĩ o aĩtwo wako athaĩta gũkoma ũkonyithĩte mũndũ thutha wa 10 years after 10 years ũgacoka kana mĩaka 8 rĩu nĩ wambe warie na andũ anyu na bamĩrĩ yanyu wĩtĩkĩrwo gũcoka nĩgetha rĩu wĩtĩkĩrwo na baba wanyu kwanja ambe akũiguĩre na nĩ ũkoraga mũtumia ũcio by the way enyitĩtie ona ndarĩ na kana we agĩire ainaga ta karwĩmbo karĩa gainagwo nĩ Ciro wa Kawaya getagwo Kawaya Ciro Kawaya aigaga guothe rĩ ekuomire kwanyitanire nĩ kũnyitanu na ũgacoka na ũgetĩkĩrwo no nawe ndũikaraga mũno
ndugikara muno wacoka ndwikaraga muno mutumia ucio kire getha tuburi akireithia ng'ombe na ng'ombe endagia iria na nguku cia matumbi na no athomithagia ciana ni athomithagia ciana 4 wa mutigeire utagikorwo wina kanyamo tuike na kaingĩ na kaingĩ ugicoka ndukoragwo kindu nducokaga ni kindu ukuria kuragagwo nyungu ni tondu we nduri onaki nikio nyungu uragagwo okora kabiathara akoragwo arite gothe gagathira na agacoka kambikicuo na ringi ni wamwakiire okorwo muraikara mukomboro ukamwakira uigatagwo yo riu iyo riu murakire ri nio uigatagwo iyo riu nio uigatagwo ugagicoka na kuria wagicoka na kuria na mutumia agagwitikira no agagikuhe rumu yaku aikwira riu tondu gukirigana na uria gwagikara thuri ni magiuka na twakiaria nyumba tondu nowe wagiakite ri na riu tondu Kamau ni arikitie ni agithiete na riu akire mawira-ini make ri na ni aragithambire nyumba wakomaga guciarwe ni uri komaga na baba wanyu nake ukaigua iga hau ni wacira nyina Kamau ikimarira kiambe akome hau nigetha ndaimono iria angiuka kururanitie na citigagitunyite o rimwe oikio nyumba wagite oikio nyumba rumu ya mwanake ni oikara kou na gutiro ndungika na reke nguteithie ngwire thaa kenda cio tuku kaigua mutumia aku akiribaika agita Jehova na ni Jehova areta riu kumwira ri mundu uria nduraguheaga uhoro wake ri guku nyumba ino tukomete nake nyumba imwe we inside riu baba we onanie riu ni mwana waku kwenda uhe uge tona waire Suleimani miaka 10 agirira Jehova miaka 10 nduraga nguriragira ni undu wa mundu uyu na riu we haha Ngai ni acoka atari onaki ndagutiganiria Jehova na ndakunengera we wike uria ukwenda nake riu menya riu ni Ngai ake uria kwenda nawe ndarauga Ngai ati agutherie nani uhe uge tona waire Suleimani riu arahoya kamugwa ngiribaika ku utuku ogwaga ni maragwika ati na ni uraria no mara ikaraga kwamukira mara makarega kwamukira irio yes okonyithwo ni yundu kou nduteithagia ciana ndumenyaga ituraga atia 10 years ndumenyaga mutumia aku atuire atia no we uturite waimbire ndaka-ini na waruta wira gatura wari na wira mwega muno wira mwega muno kiuga ndukainũka ringi kiona ngatha njega gutwara kandara ona na iraruta wira thika macemanĩtie ngurari-inĩ mũgĩcenjania namba yo inukaga gacarage no warora kũgũrũ kũrĩa guo mũtari guo mwenyewe rĩ ũkona ona cembura ndĩhana ũguo ũũ nĩ wagira ndirehaka makeup gacoka igekĩra macicio kamaigaga igũrũ haha thithi-inĩ macicio mairũ na nĩ njerũ na ĩna njerũ mbia ĩrĩa ĩtakoragwo ĩ nene na tini ĩrĩa ĩtakoragwo ĩ njariĩ ĩgĩcoka ĩgĩkinyũkia ndĩrĩ na ihenya ndĩrĩ na haraka na nĩ ĩigĩte nĩ ĩkindĩire ũngĩmiuma thutha mathiũrũrũkania mĩaka 8 ndaka 10 ũgaciara nginya kana kũu nĩ ũgĩte kana kũu no nawe rĩ ũkarĩha na gwaka ũkamĩakĩra nyũmba njega ya rumu 4 gũkũ macamba maya marendio gũkũ gĩthiĩ gatanga nona macamba marendio nĩ Optiven kũu nĩmũgũrĩire broti kũu no gaka nyũmba ya 4 bedroom ũgũrĩte broti ya mirioni 3 kũu ũgacoka ũkaigĩrĩra nyũmba ya mirioni 15 na indo ciothe cia marĩtwa-inĩ make tondũ andũ acio he kaũndũ itoĩ kĩrĩa mahũthagĩra nĩ marĩ gakai kao they have their kagod ukiandika utakimenyaga ukiandika indo ritwa riao numenyaga kandikithia hau to indo kawira gaku niko riu nako urakanyua gukanyua acoka wathie kuria kwa Mwangi mwaria na Mwangi wanengerwo mita 3 wanengerwo njohoro ni ukawambatie na ugithondeka maundu maya rita ria mbere kumenya mundu ni haicaga ndege ukimenyete na ngatha eno mugithie mambatha ni tondu purity ri purity ti wa haraihu no waku ndaka-ini wamigunda 3 guthie kwa arĩndĩ ũronire ndahana na Natharie ũkariga waingĩtwo maitho ũkĩmũcagũra ona ũkenyararaga nĩ gũciarĩrwo ndaka-inĩ na kũhikania ndaka-inĩ na experience ya outside ndaka-inĩ rĩu wĩna mũnyama wakuma mwena ũrĩa ũngĩ ĩtagwo Kiambu South ĩtagwo Kiambu North
kuria mena ari muru yes mundu no akuma na kou no ari muru ni agacoka gakiandikwo wira kuria kiria guku Thika kana gatuika ikaraga Thika no maira make me kuria kiria mugathamira mugathie kira nigetha mwihithe Kandara ta imagine andu mehithite Kandara Kandara no utakire mundu ngeciria ati mundu no ime Kandara oke wira kiria Thika ona Thika ni eguka eguka wira kiria Gatanga gutire muragwa no ndiekanagia wega no gataraca kamwe kari kwa mteire njira icio ku ndaginya gatonyo ri igagerera hau taraca gaumira gwakwa mucie kuma waicoka ikuhenereria yes uyu kanjire no Gatanga kura guthie kura gwakigia umacamba macio marendio ri ungeya broti ya 50 by 100 yes iria cietagwo anga self anga ndui anga ikoragwa ciebuliki agaburi anga ndu ni ndo guciona agaburi service full service ni tio wake muoera muico reke nguteithie ngwire no haria waingagirira nigetha uingire kwa baba anyu kuria kuheta mwako wako hau no ukaigia after 10 years yes na ni ma brothers maku makamba kwaria nigetha witikirio ucoke kou ucoke uhuruke no arikia kuhuruka we ona ne akaigua no wakua no ndagoka tondu riu thutha woka waikara miaka ingi 3 uria tondu ni wokire na mukiaria na gwituika relationship yo yothe ikue riu na weherie horo waku hau exactly kuri andu acio na ciana icio igire wakorete ciena maithe meri tofauti umwakoragwo Dubai no ngene mujeci kuria kiria koguo ni matumaga upkeep ogo agaku atingiaga kuria na kunywa gwire na ni ugucoka yes ucoka ni ugucoka no mundu ikaraga ugenda guthie wethie pio uthie pio no wahundura maguru maku hau tondu kiriro gia ciana ciaku na maithori macio na kiriro gia mutumia waku na ihoya riria narugamia rikwigi we yes na kiriro giake ni ikarurumuka maithori maria aitite ni undu waku ugera gucoka go no cokonokire we muhonoku no coke na mbia ni ucoke na ona kuhonoka ukana mbia nyingi pio no gukire na mbia nyingi pio no mbeca cio nyingi pio ti ni ena hinya gukorwo wina cio umete kuria hena hinya tondu woko no mono kuko ni urehonokithirie no uke mono kuna ukena mbia ona korwo ticio nyingi muno bas ukana ringi wina mita ta igiri handu waigatwo kuria ri kwa marikia tia kwamba gucoka kuria aca abothe weikaria handu uranga weru uranga weru urore kana ni ukuona kamweneni ugana kamweneni no tuike ati tondu mundu ngire na kaugi gake na undu ungigacokia na gatuike ni gokondu wambiririe kwiyamba yes wona no wambiririe kwiyaka no wambia kwiyamba wega no wambiririe kugia mathaguri riu ndwambiririe kumbukanga uguo mucetho umenye uria hihi ugakinya kuo gacoka ukaumagara ugakinya ukaumagara nginya handu mukinya handu akurie we handu ha ugitinde ugithiiri one kana handu ha ugitinde githia kuthia ri one nducoke tu oro mucio ro rimwe coko rimwe na riboti no ikaragwo imakinyagira agukiragwo uria wikaire yaragwo uria wikaire keragwo ati kimari waku ri no tumona gacarage itha wa ngugi ri itha wa ngugi gatura riu naimire Kandara twaja manite nake hare ha matharau au no wari au no thubu aranywa kaimire njira ya Gatanga ni acomokire kuu ni ambambatire rugongo riu rugongo ni ambambatite kuu ni kwari kuona Gatanga gicokia wira uria wake ni tumandireigua angiaria kaigana tumaundu tunini tuhingicanite ndireigua tamatiganire na mundu ria makoragwo nake na no kaina we no wari bundi uria munene wa gwikira tairo ndwagaga wira wakoragwo mbukitwo we sawa yes kuchonjo kabisa tondu kwigicwo by the way no rigicwo andu makurite biu kona gata wina miaka 60 neta no we by the way ndurikia mongeri ngono ngituika no ona ngituika no ora gwaku gutire mira kwathie ku perform aza na no ukura no gathie yani wewe ndio umeja wega wewe unajijua unajijua yes
tondu riu ni uremenya tondu ngari ni yaku atiaga dawa especially antibiotics yes cia ruo dawa cia ruo itiaga painkiller wina painkiller cia allergy na wina nyamu ici cietagwo ngiria ndwakaga nyamu ici ciongagirira mundu hinya ma vitamin multivitamin na nyamu ici na nyamu ici ciekiragwo irio-ini yes cietagwo garlic wina garlic ya mututu ikababa-ini iwe ingi itagwo atia ni hari garlic wina ginger bado ya mututu na ciothe ni brand ya tropical Petagia wetia kanyama gakuata ona ndukiria nyama ni nyeni waguthukuma maboga we muhingire nyama uria urakurugira baba kumwira kwagia atiriri maitu we ni warathondekera tunyeni tanyita tunyamu tutu wikira gaciko na ndugagikirie gaciko wikira gaciko na wahana uguo ati wina uhoti wa kura gwaku uthio kopale uthio karinge kiama regiriko aringa nawe ugicoka gwaku I'm telling you ona ngira miaka iyo miaka 3 yes ni hari ukaundu gatathiaga wega ucoka wega skeleton uguo macekete kaundu gacokaga wega tathiaga wega utagikorwo hihi kiria giatumite ure kiari undu wari munene muno umite mwena uria ri maya mangi mamwite ona mwiyagurio na kuona mbia na meririria ma mwiriri ona andu aingi ni mamatumaga ugacoka ngomi-ini ugathii guthekagirwo ni ngomi na kuu yes kwanja guka wanyua kaigaga unyitwo huru na wi ngomi thaicio nake ni ngomi ni angeraga wa cucu na wa nugu kamuru kau ni ka muthurimo wakwa na ndaigua kiria giakarae guku wana mutheri ayo muri konera ta murei mukahura bio ugagerio mbuna guku ngomi-ini tondu riu we wi mundu muru piu yes yakona mundu erore we kerora wega ugeceka to kumagara tu ati ukaima thi ni ugathii athuri aria ogi by the way ri ogi ni mo go solve my issues ici yao ona kwa no uguo kwa na tondu ari njaga itigathira bara aca na ona njeru tondu meri no irakira ndiri no irarandi na uguo onaga meri irarandi haria Mombathari no uguo ciana iraima college igiukaga na guku uguo makiandikagwo mawira na aria angi magiukaga makiumaga icagi-ini magiukaga Nairobi gwetha mawira na tondu ri mukure maitho ri we onaga we wona we ukamenya uria gwika na information ndio wona ezo ndungega kuona na uliona waigua kura gwaku ri ura yes waigua ugucheza kiwewe ri we cheza waigua oro ciothe ni gutiganiria witurire Jesu ri we utureha Jesu ni uturehe Jesu tondu gutiri undu ungi no waiga ati ndi ure utige mutumia uria waku ndio ona amandiko macio makoragwo gwĩcia makoragwo thĩinĩ wa Maraki Ngai nĩ aigaga atĩ ona mutumia ũcio wa wĩthĩ waku ĩrĩa mwĩkarĩte nake mwacirana na mũkarĩa mwĩhĩtwa nake mwarĩ o mũrĩ erĩ no mũmenyage ndarĩ hau I was there na nĩkĩo rĩmwe niĩ ngiraga ĩni mandeji wa kwĩrĩra nyina mbũrũke ũndũ ũkakira ndũkamwĩrĩra gacoka gũkũririkania ngoro wangira kayariero ana ukarihio nduite ati no ni ndakwirira ndacoka ndakuhingia na no akuhingia Biblia ni ugaga wega muno. I think it's the book of Malachi. It's there, that information is there, those readings are there. Yes. Wega muno mutumia ucio abithi waku ocio ari amwihitwa mwenake ocio erire maundu ono korweciragia you are just the two of you ati no kyo umwe kya black and black ariganirwo bayigaga was there na ni rugacoka ruta mutumia mwana wene na hau ona in fact wewe 80 ari 4 kogwo na mukura ni irio atia hau oguo by the way to muragithie thukuru umwe wacoka wathie hai
no uramuona athi hai no uramuona thitiguo we wacoka waingira wira wacoka gicagi kiu we wira waku no akumurugamagia haria gate-ini na tona rangana we chap na we sawa ri yes ina mutaikarite muno akambagiriria kura kwa goka gukuraria agoka kwanyu muico kamuna kugurora uguo mucetho bio athuri magacokanira nginya cibu na baba wanyu akaiga ithuĩ uguo niguo tukoragwo ni tunaga ciene maguru baba wanyu agagutetera akauga na ithuĩ niki twagite niki ona hatakire cira wi haha thuri ukanegerwo mundu ngitiguo na ukamwirira maica ukunyorothera maica maikare me sawa akugira mwana wa mbere akugira wa keri wa gatatu Ngai no arakurathima muri okuria twagwita kiria ndaka-ini ndunyu ya cege uria ndaka-ini nawe Ngai agaguteithia rathie kuraihu rathie haria gatura au niho urarutira wira waku kana haria gatanga niho urarutira wira waku Saitani nake akarehe mundu o uguo iundu-ini mukamutiga gathama Ngai ni akoragwo na me ariho mugicira mitwere ya mbere ni uraragira mwiritu ucio mwi kiubu maundu maria amutumaga na ndui maundu macio matumaga akora kwao Masino matumaga akona atiriri maikoma sino maica maria mangukorwo ndi namo ri nikindiratindange kandure kiaci ndi makora karathi kucigana ona njoke mamenyere ndimaiguithie makoma akaumira ndirisa makoma na tondu we mundu mugi piu ri matanokera ningi ukamucokia asante sana Gatundo's finest 254 oda kigongo yareke na robo Saudi agu igithaithana Peri boy Saudi ne yareke ne ahotirwo muno yareke na hu igithaithana raiga atiri ati nyanyia mitacu tuthie kahora ndukareke mabesti makwa mamenya ati uguo niguo ratuire tena tarugo gatiri no menderite mami ati ndirakuhikia rugo gucoka guikaria na we ni ratuire tutigane we na we uradigire itacoka unjire na we hiuka tutwarane matikamenye akolire keria favorite disease ya this century ni what will people say nigo ndukindu kira gicuketia andu na thutha muno ari maraga nguo ri ngwitoirio ni ruwa ndo ri nguo ruwa-ini nguo kwa ikaro akahuthu ngiriagwo ni kingangi nginya thamaki ni ruwa rumituirie gwetire ni ruwa gwituragia ni ruwa kone koragwo na soft skin ta thamaki ngiriagwo nginya ni ingangi ko na thamaki cio cienyewe tondu ni kurio tu no ruwa rwa nyamu yo ri ti mucetho no it's not a joke ruwa ruo rwenyewe ti mucetho rukoragwo rwi rumu koguo mundu ni ikare na kindu gitagwo thick skin ndaigua gukirwo uguo thick skin hii mambo ya at what will people say let me tell you, ndio nduragenagia biu ri ona ukira andu manyitikaga makaria ndeto cia mundu urukite na makaria by the way na urogekatia uragathira kwa uacha na mambo ya watu muthigari urajirite kugeithie witagwo Karisi na Karisi ndia kugenetie muno muthi tukiaragia nake no munini wa mutongoria wa bururi ri witagwo Rigathi Gachagua Riggy ugera kumuna ndia getagwo Riggy nderekete kuga atiriri thigari tigacoe kuthumbura andu muthigari atuika ati ni agukora na kuwi barabara ri na ni koino kora ino kana raino ko kiaragia ri ukiaragia na ni utuku ri handu haku ya gutwari cero ri ukarare ku ri marerirwo wega magatunyitaga magatumagaria tukatiga na indainuka ni ukatiga mundu cio ni akinya ki gwake ukari cia kunjira gatiriri ni meregete ndio kana muthenya nga wa Tuesday no erahitukira ngari ya last week ni meregete o makihura patrol ciao ri magacemania
na muthuri na karathi agikaga atia akiaragia akundite karunje kidogo tumai twake no omeka mathabu mangimenya kaeria kau ri ne kari tumundu tuyumiragia na rikio mahuraga batiro eria riku iyo muthuri rende onire ngari na yarugama na akiona ni ngari ya borithi ri mendaga mamukue mamwikire ngari ni mamuinukie na tondu ekigwa ri ona ngari ya borithi ri we ona we thiini wa mwiri uyu na muoyo-ini uyu no urugame ikirugama ndarara thiini eure mundu agikatia akiura akimunya no riu andathire kuraihu tondu ari muriu akigwa agwa ngari igikatia igigithie ngari ikimukinyira yamukinyirire ri yamukinyira ri akarisi makiuma makimwira muthee urora niki nanyitha nake akimwira atiriri ni kuonete tari aici na thiku ici ni turaigua aici ni maraiya ngari ya borithi makaiya nayo magiona yo ne katuni makimwira nake akambia kumera ati ni ona njithago ithe wa Nyaburai na ni ona ndire na uru uria mundu murigu akiaragia ndie na uru ndie mundu hithirie onao no gahe uru jakete mundu hithirie ni ona ndamuhithiria sasa ni thithe kwa nyina Nyambura na ndirakorwo ndamuhurira na thimwira ndi ndahura nayo ri ndamitiga haria ngunyuaga mbaini tondu ni njuya twa nana ka nayo ndari kumaheria rama ndari thimu resiriate Nitone aramene handu horu aino kahurwo ngeta mage kindu mangemuia we atiriri ojo na ndeigure karisia nginjira kunjira atiriri ojo ni mwenyeji wa irio na meci ya hau ni mui mathithiranagira nake tondu ni mamui oni o mataramui riu aya akarisi ni o mataramui nwanyita maike mura mutheithio no tuthire na uru turenda tu tukumagarie tondu irio no ndikoragwo njegari we twike atia tukumagario kinya mucie akiamba akihinda ati na akinyitaniria moko guo esirie no agicoka akimera atiriri kweriri ni ndĩrenda ndĩnjarie ndĩ mbere ya Ngai kwerĩ gũtirĩ kũndũ itharĩ rakoma kũrĩa mũkwenda ngome nĩ ndĩ sawa okorwo nĩ kwa nyina wa Nyambura rĩ nĩ ndĩ sawa no okorwo nĩ kwanyu rĩ onaguo niĩ ndĩ sawa onaguo nĩ ngomangĩte mũndũ mũnyitange no kwa nĩ maeni agĩingĩra ngari no kũingĩra ngari kahora aingĩra ngari kahora rĩ na agĩtonya rĩ aikara thĩ rĩ Karisi na githĩ ndaikara mwena ũyũ nake na githĩ ndaikara mwena ũyũ akĩũria Karisi atĩrĩrĩ na rĩu rĩ nĩgetha mũmenye na inyuĩ rĩngĩ nĩ muonaga mũndũ anyuate mũkĩgu rĩ we nĩũĩ gwakwa ngĩmwĩra aca nĩkĩo ndĩrenda ũtwĩrĩre tũgũthiĩ na rĩu rĩ tondũ tũikarĩte thutha rĩ no ngari ithuĩ tũratwarithia Bela ũgũthwa Land Cruiser na matina makũmũria mbere atonyete ndĩramũria atĩrĩrĩ tũragera ĩrĩkũ kana gwaku nĩ kũ gwaku nĩ ha matimũrĩtie no nĩ mũthenya kaha ũraigua aramũria amũria rĩu akĩmũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ Orenye mwana rĩngĩ na rĩngĩ andũ mũndũ arĩo rĩ sasa aramenya we no anga ũĩ gwakwa asa no gari ithuĩ tũratwarithia asa na ithuĩ ngari ndĩratwarithirio mbere haya niĩ ndethĩkĩra ndwarai gwakwa no atĩrĩrĩ mbere ya mũkũrĩte tondũ hatiaraihu na hakwa rĩ nguoya atĩrĩrĩ ndĩna ciringi 2,000 cia mũhuko na ndĩna thimũ yakwa rĩu akiumbũre na thimũ na ngũgĩtametigire kĩrabu ndĩna thimũ yakwa turugamite haha ri mwerera kambe gukura ni nyambe hurire nyina wa Nyambura banyitha akimwira ihiti utindo ukihura turenda gutwara ngi turenda gutwara gwa kuinukia ni ndenda unjire kunye turakunyita ngari rugamite hau na tondu rugamite hari na muthigari ungibinja uya ngari riu amaikarite mwana no ngikarite mwana mathire mundu manyitite asa by the end patrol ya kawaida marahura banyitha nginya akimwira atiriri uyu muri akimwira itha ndiame akano itha wa Nyambura gucia itha wa Nyambura tora keragia arakeragia horo wa nyina wa Nyambura ri amura aciri na riu ri ni ukindora ri orona thari ni miaka igana
wakimwira amwira no agawe na kindu fifth orete fifth kama ni 65 65 ani nejigirirwo igenyo ni thigari abeje kumanyenya magaine yako yotheri sijai kwa na uhusiano mzuri na askari nejigirirwo igenyo nyingi muno ni thigari na ndu ndari go wego yuri mugikoro murutite kwa tete no muinukie mundu anyuite mugikoro kama kuna kitu kingine ambao nimefanya wewe niambie ndio nijue kesho kama mnanipeleka kotini nitajitetea namna gani atumulia adara mulia diriri na sasa niulize jumu na ekeleaga watu bagi uko nayo wakimwira wewe ni kuinukia tureka atia turakuinukia akimwira wewe akimwira wewe mzee ebu elezana kwako nanyita na muri akimwira diriri sasa mimi ile kitu siwezi fanya na ile kitu nili hapa ndembere ya Ngai ndige mwerera gwakwa ni gwakwa ndige mwerera ukoinukia atia ukoinukia atia mathe ara watiriri muthe turerirwo atiriri ni thirikari ino iho na ni deputy president aratwiririe ati wona twamukora guku barabara ri tukamuteithiria tugeka atia kuinuka mundu tukamuinukia nake akimoria atiriri walisema mrefu aina gani mtu ajiwezi kwenda kwa nyama mtu anatiwa kwake na makamati na moinukia arazukirio au na marenda ako moinukia no kiyo kono ko kemale au mageterera kanira gathukanga sincerely speaking mwizo mamu we mzee shuka yes na kamera ni thai yoeta moko iguru ginya manene atiriria patwezi kapitia kwaku aberia nakimerera kwao wagera kimerera ora kungithia atia na I think we ne trend imwe gukorwo ho ho thigari cia kwirutira gukuinukia ni nini ona meretu ona akarisi ni anini muno no akarisi ne bako marega muno tukicemania nake no agweka kindu ni kuri element ikoragwo cinjega muno thiini wa thigari in fact na teru no gikuruka ta thor maita maigi ni ukora tukidiruna thigari cia ruiru na kuria kungi na Kiambu ri ni ukora gatagate ga kuria andu ega muno by the way andu me umundu na andu marumagirira nginya kihotana watho they are there no anyita aige muno in fact no waigi tondu kono waigiri kono ari oru no waigi because kia borithi kengikire kiurudhuru out anyita no ni ukoraga ni kuri element ega mundu akora akona atiri ogwo mutongoria munini wa mutongoria buriere gira igatiri mundu utondo ima gwikenera ri na rigi ima kuniranyia kunyanyia tumeciria ri inywe muinukiai na mwamukare kireire ti public disturber ndari na thina we ni kuinukira re inukira wacoka mwikira radi kuruza mutwara ko athia karare cero na meicira irekiria no na nie tungicemanio na mujire muradwara kwa mucie no ngurega ora ndungitikira wakwa mutiradwara nie ndiramenya mucoro wanyu aga mundu ameraga wera atiriri miaka yakwa iria meigiri ni ndirikana ngite na borithi ona ku murenda kundwara ri no njuki no ndarite kweri ni ndarite kwa nyina wa Nyambura na ku kwanyu no ndarite utie kundu itare na experience ya igorite experience utie kundu ndagete mungindwara na to ni muigagirira andu ihenyori togo we na bangi haha wanyita mundu ucio by the way gikeno giake ni gucuka ngari iyo kau nikio gikeno giake tondu kuga ni kumuinukia riu ona mugikora guo atarage me mucoro uria ungi wina guo na ndike ni amba kuria atiriri we tondu karisi ni twikara nawe haha thutha ri twina beri no ngari thio turatwarithia aca na githe ndereba ndari kuria mbere wakwa mukumenya oe gwakwa atia oe gwakwa atia na ngari ya borithi ri ngari ya borithi ndungikara hau mbere we keria we mundu akoroga twoguo ndungikara hau mbere uikara na guku thutha umeragira riu wina kuu thutha ona ungikorwo ohana ati ona by the way no tari wakorogotwo ri ni ungikorwo uikara kari ya borithi haha mbere ndiwe we umenya hata mbere ikaraga ndereba na inspector uri uragithie na ngari iyo ni na andu matiuyo wahota guikaria hau mbere uite muthigari ucio aya ngimethuga matekumenya no wewe usukani wa gutwarithia ngari na wewe usukani
umatware nguruka cia rwai bari o mukinyire atia ku yes hau atikaragwo hau hau kaingĩ ũkoraga ndereba na inspector nĩo maikarĩte haha mbere ũigagwo na gũkũ thutha ũkaigwo harĩ aya angĩ rĩu na gũkũ thutha rĩu ona ũngĩũrangia thigari iria igeretie kũinũkia andũ rĩ Kenyans rĩ matingĩtĩkĩra Kenyans nĩ aritũ Kenyans kũmwĩkĩra ngari ĩmwe tũramwĩra atĩ nĩkũinũkĩtie gwake rĩ rũgano rũu rũtiramũtonya matimenyerete soft life matimenyerete ũguo ũguo tiko matiraga na thigari mũthigari wa gũkinyia gwaku atĩ kana wĩ save haha rĩu atĩ kana gũkũ kwa nĩkuo gwaku rĩu kĩhingũrĩrwo gate tũrĩ haha atĩ hingũrĩrwo ũingĩre ingĩra ithuĩ tũcoke na nĩguo makona ĩra akũruta nĩ ũrathikĩrĩria walkie-talkie thigari yes nginya yes ũkaiguaga kũrĩa kweranĩrwo anga kũ nĩ gweka atĩa kana hena kĩna atĩ he ngari akakĩia akakĩnĩ ya kũiywo mĩoherie akahana wena gũkũ thutha ũinũkĩtio wĩ wiki ũkiragirĩte ũkaigua nĩ ngĩaria kĩragirĩte ũkaigua ngaharĩa hana he mũndũ anga wahũrwo na cuma ndĩkiraga aikaraga ĩkĩaragia yes ikaraga ĩkĩaragia ũcoke ũnjĩre mũthigari ũcio atĩ ena time ya atĩ wĩkĩrwo ngari na gũkũ thutha agĩthiĩ agĩkũragia tũingĩrĩre ha nĩ anini mũno na anini mũno na Kenyans nao nĩ ega no mekũhe thigari wĩra mũhũthũ yes wakũrega gũtinda akĩinũkio nĩ athiĩ akaruta wĩra ũcio ũngĩ utimenyerete soft life ithuĩ mũthigari akũinũkie ũinũkĩtio nĩ thigari atĩ makanjĩra atĩ hũre ngeti ya gwakwa ũkehingũrĩrwo ngari ĩyo ya borithi ĩrũgamĩte hau ĩmũrĩkĩire atĩ we mzee shuka basi ũgacuka ũgacoka marokamera nĩ thai ũgakinya manene ũthiĩte gũthiĩ agĩkĩaragĩria ngoga mũnyinũkie mũĩ kwa nyina anyambura samweri twanga nĩ rĩgathĩ ithuĩ twamenyire kũinũka magũrũ ngari ya borithi ĩtũrogota ĩgatũtwara zero no ti gũtwara ngari ya borithi ĩbataire gũtwara mũciĩ ona maguta macio na no ĩkĩone aca tokorwo no yabatirwo nĩ gũkũinũkia abatirwo ĩgĩkora wĩ distress rĩ yes nĩ magũkũinũkia gũkũinũkia by then kana maũtware harĩa ũrenda na tena ningĩ nĩ kwagĩrĩru element yacio tũrauga atĩ thigari borithi ega mekuo atĩ ũngĩũka nĩ mũracoka nĩ mũraria nĩ mũkwaria tene kũrĩ angĩ marakoragwo kuo atĩ ona wĩ handũ wĩ thĩna-inĩ arokaga kũrĩ ciũria ici nyitanĩte ndarareka wĩyarie ndarareka wĩyarie intimidation yes no rĩu nĩ maragia nginya na rĩu thikũ ici by the way na mũkaranĩria ona kũrakinyĩte hingo ĩngĩ mathaa makinya mangĩ ma kũhingwo rĩ mũgoka mũkerwo atĩrĩrĩ tũtirenda kũmũnyita mũndũ arĩkie kĩrĩa nakĩo metha-inĩ aume mainũke tondũ mwe bũrũri ũyũ ũtũirio nĩ kuna watho ningĩ watho thondekagwo nĩgetha unwo ũgĩthondeka watho ũtakunwo ti watho no na niĩ ndigũkũhitha ona niĩ mangĩkora harĩa gaithece harũrũkĩte ũguo ũkĩinũka ndiwe mansaimo niaje poa ingia hapo tukupeleka nyumbani unaonekana ni kama uko kidogo kiasi sasa mnaniuliza mimi nimekunya vitu yangu mimi naenda nyumbani alafu nataka kunipeleka sel ukamera adhiriri najua mliambiwa mkituona mnatupeleka na unajua niko na namba yenu ningewapigia lakini kaopti kwa na mguu wajani niteremke lakini nasema ni dhai asante sana na Mungu ambariki na amupe maisha marefu kama tigera kirathimo arugaigire yo ngari atonye inukagia uciaci na ucipidi ano ireka ngwire nĩ raithi mũno ngari ya borithi nĩ raithi mũno na no makũhũrithia raundi na ti kwenda kwao nĩ megũkũhũrithia karaundi na ti kwenda kwao nĩ gũkũinũkia megũkũinũkagia mwacemania thaa thita-inĩ no mũrĩkinya gwaku 11 nĩ mũgũkinya 11 tondũ wa rĩrĩ mũgĩkirakira hau nawe nĩ ũraigua walkie-talkie rĩ ĩkĩaria nĩ ũraigua mĩcinga ĩkĩrathũka mathikia kũinũkia matuĩkanagĩria njĩra ĩrĩa yakuĩ macokaga kũririkana maima nawe marĩkia wĩra makorana na mzee ilikuwa ya wapi ũiguaga mĩcuka ĩkĩrathũkio na kũu nawe wĩ hau ũguo na ndũrĩ wawona pia nawe
ukale mutumia ugikinya nyumba ngakuragia Ero ni kumire mwe. uhorire thani tene gukoroka thimu yaku ya hora ringi thira mwaki Ni thirire mwaki. Mutumia arakure surinipigia saa 6 uko kwa njia ukikuja Na tondu ni atumia ari oru ri. Na we rucini ru ri. Ugakumwariria ndungimucokeria. Wacoka ukamwira he handu ndirenda tuthie. Mugathie borithi. Wakimera ati ukera thigari ati tamu explain ire yuria muranjururire inyui. Mere ira turahuraga na ndi moigwa micinga. Mama umeleta hiyo kesi hapa na mzee yako unashukuru kama amekuja akiwa hai. Unastahili ushukuru. Makoro rethia maiguire wokitokie ni raragia ri ni royaga nginya micinga yakuga hare katia hare ararathanirwo hare andu mararathana ithe riu ti mambe mathione no mambe makuririkana matingikuririkana te he handu mauma matiririkana gwi kundu mauma nawe riko guo ri thikari yo ri yo na rigiji akiuga koguo ri wenda huraga ma no aria mahuraga ni moyo kukinyithia maguru hau ndangikinyithia gari ri yo ona thigari ciagirite atia athuri kau ni kararegire no cia represent andu aingi muno Kenya cia aingi muno muno kono ngari yo ukerugame mwena-ini waku ona andu aingi matimietagirira ona cia icagi-ini ona cio tiga ni kugwana githĩ ndiakwĩra nĩ arorĩte ingĩkerugama andu metura especially ithaa rĩthiĩte no we no mĩeterere na andũ mathiaga ta ngari njerũ